Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩa Kahurumugu Gakabete kaunti-inĩ ya Kiambu, ũgũkora itũra itiganĩrie, itũra rĩrĩa aciari maikaraga menyitĩte rũthĩa, makimakio nĩ ciĩko na ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia, makĩria ũnyui wa bangi harĩ mbeũ njĩthĩ. Aya nĩ mĩraa marĩte na mabangi na mbakĩ nĩcio marĩaga. No ũyũ rĩu ũraria haha njĩramũria anjĩrire we nĩwe ũtamenyaga, ndanjĩrire bangi ĩno ndĩo form 2. Rĩu rĩ ũhoro wa bangi nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ. Kahuru kũrĩ na anake 14 arĩa mahũthĩrĩte ndawa na macũngĩrĩra makarwara mũtwe kana makagũrũka, na harĩ aya 14, 9 ao nĩ anake athomu nginya university, na 3 harĩ aya 9 maratanyĩte kũhumbwo thũmbĩ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, no rĩu matiremenya no marigitirwo nĩguo mahote gũcokerera mũtũrĩre wao rĩngĩ. Na ciana 14 itũra rĩrĩ ritũ rĩ wika arĩa agũrũki. Hena ũmwe ũraumire university aratiga cukuru atigĩtie igerio 2, hena ũngĩ graduation yake nĩ ya mweri wa 10, na rĩu ona ta ũcio thaa ici e thibitarĩ. Angĩ rĩu amwe me gũkũ mĩciĩ-inĩ marorũra gũkũ itũra ritũ. Ndeto ĩno ndĩkirĩirwo kuona rĩu wathani wa matũra hamwe na kanitha nĩ manyitanĩire gũthara rũciũ rwa itũra rĩrĩ, kuona ona ũmwe ũrĩa ũtaremenya rĩu nĩ mwanake wa mũhunjia wa kanitha ũmwe ũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Kwĩna aciari aingĩ mũno, ciana ciao ũgakora mũndũ nĩ araremwo nĩ kumĩra, na rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ araremwo nginya nĩ kũhunjia. Andũ makoigaga mwana wa mũhunjia arebia ũguo nĩkĩ? Ngĩkora kwĩna aciari aingĩ mũno matarahota kwĩruta, o marehitha, na ũkora mũndũ ndegũthiĩ kanitha kana ndekumĩra kũrĩ andũ tondũ andũ nĩ mekwaria ũhoro wa ciana ciake. Mũciĩ ũyũ ũmwe mũtumia mwene kuo ndangĩikara na thayũ, kuona anake ake 3 nĩ arwaru na matikindagĩria mũciĩ. Nĩ manjĩra niĩ ndathire kwago ngĩroga ciana ciakwa nĩkĩo ciahanire ũguo. Ona ndikaraga nao nyũmba ingĩona twĩnao, nyumaga ngathi kwa mwanake wakwa mũkũrũ ngaikara kuo. Ambĩrĩirie rĩu gũkĩnyua rĩka athire akĩnyua ũguo, agĩthiĩ ũguo akĩnyua nginya bangi akĩnyua, reke tuge ona bangi no anyuĩte. Rĩu kumagia hau rĩu nĩ ahanire ta thũka, tondũ mĩario ĩrĩa aragia ona ndũngĩigua arĩa aroiga, ciĩko iria areka, rĩu ona ndũngĩka atĩ akoragwo ahana mũgũrũki, ona andũ itũra rĩrĩ moiga Samu anyua njohi nĩ agũrũka. Mũtondo ũrĩa anake aya merikĩtie ũkĩmaritũhĩra nginya makaya kwĩrira, no matingĩhota gũcokia mĩtũrĩre yao thutha. Ihinda ta rĩa ranji kana hwaĩ-inĩ rĩ, no ngorwo wĩnayo, tondũ ũngĩaga mũndũ nĩ aiguaga gũturwo nĩ mũtwe, kana ũkaigua yani ndũraigua wĩiganĩire. As bright from a star, like heaven star, so choose star, shine with Jesus brightness, born from poverty, word in rich. Ũguo kũringana na gũcenjia rĩ, nĩ njenjetie makĩria ũrĩa mũciari augĩte. Rĩu hau hangĩ nĩ ha mũciari ndigĩrĩire, tondũ mbere ya mũciari ndingĩkorwo ndĩ mũcenjeku makĩria ũrĩa angĩkorwo andarĩtie anyonete. No nyende. Weriragĩria kũruta wĩra ũrĩkũ? Ũrĩa wothagia kũngĩonekana. Aciari amwe nĩ mahotete gũtwara ciana ciao kũndũ cingĩrigitwo, no harĩ arĩa matehotete, anake ao matigĩtwo makĩũrũra barabara marĩ gĩcicio kĩa ũrĩa bangi ĩkoretwo ĩgĩka itũra-inĩ rĩrĩ. Ũndũ kwarĩrio rĩu ũkwenda kwarĩrio ciana moke na program ĩrĩa ĩkwarĩria ciana iria ciĩ mathukuru, nĩgetha cikũre ciũĩ mathĩna marĩa mena ũhoro na njohi na ndawa cia kũrebia. Mwena ũyũ ũngĩ wa treatment arĩa maingĩrĩte biũ rĩ, institution tondũ matirĩ nacio rĩ, magerie gũpartner na ithuĩ twĩna institution ici, matũrehere andũ aya na matũbandi nĩgetha tũhote kũmathondeka, nĩgetha at least tũgĩe na generation ĩtarĩ na ũhoro wa njohi ici na ndawa cia kũrebia. Bara ya kũhũrana na ndawa ici ĩkĩnyitithio thing'a, na arĩa mekwagĩrwo kwenderia anake aya bangi na ndawa ingĩ magĩikio ngono, no magoti makamenererio, nĩ gũkorwo makoragwo makĩheana faini nyinyi mũno kũrĩ arĩa marũgamio mbaũ-inĩ. Hĩndĩ igoti nĩ rĩraheanaga faini nini mũno, ona kana bondi nini mũno. No nĩ tũrĩ na ngatho nĩ igoti rĩa Kikuyu, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua makaya maitũ, tweka mĩcemanio yao ya court users, nĩ maraigua makaya maitũ, na kĩo rĩu andũ a bangi nĩ maraheo bondi nene, na tũkakĩigua at least. Gũkũ ndawa iria ihũthagĩrwo mũno nĩ bangi, miraa, kuber, na iria nditũ makĩria nĩ heroin, igĩtũma kaunti ya Kiambu gũtarwo ĩrĩ namba 5 harĩ kaunti iria irĩ na ahũthĩri aingĩ mũno a ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩciĩ yũraga ngocigĩrĩrwo makũmbĩ igũrũ, na gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ ta agĩcoka, nĩ amu mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu,
njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.